Kamuigi tugithathaura magatheti Thai ciongo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatu nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa Februari. Aya nĩmo megatheti-inĩ. Gatheti ya Taifa leo yandĩkagwo na Gĩthweri gũkũ bũrũri-inĩ, na maya nĩ mamwe marĩa ĩgete warie. Mihuri ya mambo ya Mbotela na alivyonusurika mara nyingi. Inasikitisha, Trump analenga kufufua ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Vyema EAC SADC kutafuta amani nchini DRC Congo. Uharamia, hofu bei za bidhaa zinapanda kupanda. Wakulima Lamu walilia KWS nyani wakiharibu maembe yao mashambani. Mwakwere na Achani wabishana kuhusu maendeleo ya Kware. Polisi wasaka majangili walioua askari jela na kuachilia mahabusu. Familia ya rejeshea wanasiasa mchango waliotoa matangani. Polisi wasutwa kudharau mahakama na kukosa kuzuia ubomoaji. Hisia mseto, Maraga akionyesha dalili za kujitosa katika siasa. Apatikana hai miezi mitatu baadaye. Wabunge sasa wataka agizo la vitambulisho litekelezwe mipakani. Mfungwa alivyotapeli mtaalamu shilingi milioni 7.6 akiwa jela la Kamiti. IEBC mpya kuanza kazi kufikia Aprili, jopo la tangaza. Uamuzi wa koti wazua mtafaruku. Oroyo niguo heto warie gatheti-inĩ uria muthenya wa ira kuratindire kihahuko kiugugwa kuria bunge na heho nyingi makiria na gukandikwo kizaza bungeni. Kizaza bungeni kilishuhudiwa jana baada ya wabunge wa mrengo wa walio wachache na viongozi wao kukalia viti vilivyotengewa upande wa walio wengi kufuatia uamuzi wa mahakama kuu hivi majuzi. Wabunge wa upinzani wakalia viti vilivyotengewa upande wa walio wengi wakitaja uamuzi wa koti kama sababu kamili. Haya, maleme gatheti-inĩ rĩrĩ nacio na rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya The Standard no maũndũ maya maithagatha gũkũrĩa bunge no gatheti-inĩ roiga ũhoro wa House of Impunity nĩ kuga kwaga gũtĩa watho, kuna watho ũkĩmenyaga gũtirĩ ihera ũngĩgĩkorwo wĩna rĩo. Maũndũ maya nĩ maronekanire kũrĩa bunge. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa kĩũria kĩa nĩa marĩ na ũingĩ kũrĩa bunge, no igoti nĩ rĩrĩkĩtie gũtuithania cira ũyũ. Igoti nĩ rĩarĩtie na rĩkoiga arĩa mena ũingĩ bunge, no na igoti rĩarĩtie ndeto ici iratindĩrĩire debate mũthenya wa ira, na gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma ngatheti ĩno ya The Standard yuge House of Impunity kũratindĩrĩra na icanjama na ithagathago, na ngwĩciria maũndũ macio no megũgĩkorwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Speaker agĩtanywo gũgĩkorwo agĩtua itua rĩgiĩ ndeto ĩno. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 gatheti ĩno rĩiga SHA tycoons link in teachers insurance wars. Gatheti ĩno gatarĩria maũndũ ma insurance ya ũrigiti wa arimũ. Ĩno nĩ insurance ĩkoretwo ĩna mathĩna, nĩ kũratuĩka mbeca cia ũrigiti itikoretwo igĩtũmwo, na mbeca cia insurance ya arimũ itũtũmĩtwo kuma o mweri wa kenda mwaka mũhĩtũku. Rĩu kũingĩ nĩ kũratuĩka arimũ nĩ marathiĩ thibitarĩ makaingatithio kana makerwo makĩrĩhe cash nĩ ũndũ wa mbeca gũkorwo itiratũmwo. No gatheti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ gĩtang'a kĩrĩa gĩarĩ thĩinĩ wa SHA, ũririkane ona SHA ndĩraruta wĩra, na gĩtang'a gĩkĩ kĩretwo nĩ gũkorwo rĩaretwo ũyũ warĩ thĩinĩ wa SHA ĩno ĩtararuta wĩra, no rĩu ningĩ kũratuĩka wĩ thĩinĩ wa insurance ĩno ya arimũ, ĩno nayo ĩgĩte mathĩna maingĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa ciringi birioni 55. Arimũ no marathiĩ na mbere na kũrengwo mbeca, no mararengwo mbeca mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA. No rĩu ningĩ gwagĩkorwo kwĩna ithagathago nyingĩ, mbeca ciao itikoretwo igĩtũmwo. Aingĩ nĩ maroiga atĩ mena mathĩna mathiĩ gũkorwo magĩetha ũrigiti. Ngũka nĩgetha gũtarĩria maũndũ macio wega, nĩ maũndũ mogwithanĩtio, no nĩ ngũgĩũka nĩgetha gũtarĩria. Gatheti ya People Daily, Tower of Babel, na gatheti ĩno gathiĩ na mbere kaiga atĩ bunge kũrahanaga mũnara wa Babeli kũrĩa andũ magĩrĩ kũiguithania. Nĩguo kũrahanaga tondũ kũratindire ngucanĩrio cia nĩa mena ũingĩ kũrĩa bunge, nĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikara mwena ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo gĩikarwo nĩ arĩa aingĩ. Igoti nĩ rĩarĩtie rĩkoiga Azimio nĩo mena ũingĩ kũrĩa bunge, no ndeto icio iragĩtindio icanjama-inĩ. Ona MPs amwe magakinya handũ makoiga igoti rĩtirĩ na hinya. Ona speaker nĩ aroigire atĩ igoti rĩtirĩ na hinya wa gũtuithania maũndũ maya megiĩ bunge. Haya, nyambĩrĩrie na gatheti ya Daily Nation
na ulirikane haha hena box ithathatũ o box ina mũigana tofauti wa kĩmbeca. Hena box ina ciringi 100 hena box ina ciringi 50. we ũkwĩbanga wega nĩgetha worote box oro ĩmwe harĩ ici ithathatũ, na nĩgetha wĩbangĩra hinya star 462 hash ukorota box yaku ĩmwe ũgeterera kuona gwo gũikara hatirĩ ndurũni hau mbeca igaukinyĩra thimũ-inĩ yaku star 462 hash. Ngathĩti ya Daily Nation rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte atĩ mũndũ wĩtagwo Jaish Umesh Saini atĩ nowe mwene kambuni ĩtagwo Bliss Healthcare Kenya Limited, na ningĩ nowe mwene kambuni ĩtagwo Medical Administrators Kenya Limited. Ici nĩ kambuni igĩrĩ iria cirĩ gĩthagathago-inĩ kĩgiĩ mũbango wa ciringi birioni 55. Ũyũ nĩ mũbango wa insurance ya medical, insurance ya ũrigiti wa arimũ. Kambuni ici cierĩ ciarũmĩrĩrwo gũkoneka ningĩ atĩ kĩhumo gĩacio ti gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkoneka atĩ kambuni ici kĩhumo gĩacio nĩ bũrũri wa UAE, na arimũ mũthenya wa mothe no marathiĩ na mbere na gũkaya. Arimũ mena mathĩna manene nĩ ũndũ wa mũbango wa insurance kuoneka kayũ haraganĩte, na thibitarĩ imwe nĩ iroiga atĩ itikũhe arimũ ũtungata nĩ ũndũ wa mathirĩ marĩa makoretwo meho. Koguo arimũ nĩ marathiĩ magagĩcoka gũcokorokithio o ũguo matathigitĩtwo, na angĩ magagĩcoka kwĩrwo macoke mũhuko merĩhĩre ũrigiti wao na njĩra ya cash. Skimu ĩno ya ũrigiti ya arimũ, ngathĩti ĩno ĩroiga ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũngano wa makambuni marĩa matongoretio nĩ Minet Insurance Brokers. No na kũrĩ ũguo kambuni ĩno ya Saini ĩno ĩretwo Medical Administrators Kenya Limited, aya nĩo administrator a mũbango ũyũ wa ũrigiti wa arimũ, na kambuni ĩno nĩyo ĩbatiĩ gũkũrekerwo boya ũrĩa arimũ megũgĩkorwo makĩrĩhĩrwo bill cia thibitarĩ. Nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩrĩa na mathibitarĩ mbere ya mwarimũ gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ arigitwo. Ĩno ya ngere ndagweta nĩ kambuni ĩtagwo Bliss Healthcare, nayo nĩ kambuni ĩhetwo wĩra wa mũhotithia kana facilitator, na nĩ kambuni kũratuĩka ĩna network cia thibitarĩ makĩria ma 63 gũkũ bũrũri-inĩ. Kambuni ĩno ya Medical Administrators Kenya Limited ĩrĩa rĩu tũgũkorwo tũgĩta Makil yarugũririo Dithemba 18, na mwene kambuni ĩno kũratuĩka nĩ kambuni ĩno ĩngĩ ya Bliss. Koguo kambuni ĩno ya Makil, mwene kambuni ĩno nĩ kambuni ĩno ĩngĩ ndagweta ya Bliss Healthcare. No ĩno Bliss nayo kũratuĩka ĩna shares ciothe thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩretwo Makil. Mũndũ ũretwo Madni Alia Saif Ansari nĩ arerwo atĩ nĩwe director wa kambuni ĩno ndagweta ĩretwo Makil, na nowe company secretary kana company secretary nake akerwo nĩ mũndũ ũretwo Lena Chelangat. Koguo ũyũ ũretwo Asif Ansari arerwo nĩwe director wa kambuni ĩno ĩretwo Makil, nake company secretary akerwo atĩ nĩ Lena Chelangat. Ũguo haha gũkerwo atĩ mwene Makil nĩ kambuni ĩno ndagweta ĩretwo Bliss Healthcare, na rĩu tũmũreke kambuni ĩno ĩretwo Bliss Healthcare. Nĩ ndakorwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩogothanio nĩ ũrĩa kambuni ciũkaga ikogothanio no ngĩrũmĩrĩra no rigwo kambuni-inĩ yao. Bliss Healthcare ĩno ndagweta nayo yandĩkithirio mwaka wa 2019, na mwene Bliss nake akerwo nĩ kambuni ĩngĩ ĩretwo Bliss Healthcare Administrators LLC nĩ kuga Limited Liability Company, ĩrĩa nayo kũratuĩka yandĩkithĩirio kũrĩa Dubai, na kũratuĩka nayo ĩna shares ciothe 1,000 thĩinĩ wa kambuni ĩno ĩngĩ ndagweta ĩretwo Bliss Healthcare Kenya. Ansari ũrĩa wandĩkĩtwo atĩ nĩwe director wa Bliss Healthcare Kenya nĩ aratuĩka rĩu ningĩ nowe director wa kambuni ĩno ĩretwo Bliss Healthcare, ĩno yandĩkithĩtio bũrũri ũrĩa wa UAE kũrĩa Dubai. Ũguo haha onyite wega ũrĩa kambuni ici thiĩte ũguo cikĩogothanagio kana ũrĩa ciogothanĩtio. Mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa arimũ wĩna kambuni igĩrĩ, kegũcokerere hena Bliss Healthcare Kenya na hena kambuni ĩretwo Medical Administrators Kenya Limited ĩrĩa twĩtire Makil. Makil ĩkerwo atĩ mwene yo nĩ Bliss Healthcare Kenya. Mwene Bliss Healthcare Kenya na akerwo nĩ kambuni ĩngĩ ya Dubai ĩrĩa nayo ĩretwo Bliss Healthcare Administrators. Cierĩ cikerwo atĩ director nĩ ũmwe na director nĩ ndakũgwetera. No rĩu ndeto igacoka kumbũka, na ndeto ciumbũkĩte cira-inĩ ũrĩa ũtwarĩtwo nĩ mũndũ ũyũ ũretwo Jaish Saini. Ũyũ Saini nĩ athitangĩte mwana harakati wĩtagwo Nelson Amenya. No nĩ cira wambĩkĩtwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Faranja. Cira ũyũ nĩguo ũratuonia mwene kambuni ici hasa nũ, na tũgakĩmenya nĩ Saini. Cira-inĩ ũcio ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga Saini nĩ aratarĩria koiga atĩ nĩwe mwene kambuni ĩno ĩretwo Bliss Healthcare ĩrĩa kũratuĩka ĩna clinics makĩria ma 60 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na atĩ ningĩ nowe mwene kambuni ĩtagwo Dillners Pharma. Ĩno ĩretwo Dillners Pharma nĩ kambuni ĩrĩa yarehete njanjo ya Sputnik. Ĩno nĩ njanjo ĩrĩa yumĩte bũrũri-inĩ wa Russia hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na gĩcanjama gĩa COVID-19. Ũririkane President William Ruto Deputy President nĩ ũmwe wa arĩa na no tuge no tawe wa mbere wahanyũkĩte gũkorwo agĩthecwo njanjo ĩno ndagweta ya Sputnik. Tũcoke kũrĩ ũyũ Saini ũrĩa twamenya nĩwe kambuni icio cierĩ
ndagweta saini gatheti no raiga ti mundu oro uguo saini nowe mwene kambuni iria ingi ciethine kana kambuni imwe ciethine wa mubango wa urigiti mubango wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo wa SHA. Ũyũ nĩ mũbango ũrĩa wameririe makĩria ma ciringi birioni 104 nĩ wega ũnyite atĩ thĩinĩ wa SHA hena kambuni kĩhĩri no kambuni ĩrĩa ĩna ũũgĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa SHA ĩtagwo Apero Limited. Ĩno Apero gwarorwo gũkoneka atĩ nĩ yohithanĩtio na nyũmba ya ũthamaki kũrĩa Dubai. Oho nĩ harĩ na kambuni ĩtagwo Convergence na no harĩ na kambuni ya Safaricom thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ wa ũrigiti wa SHA. Rĩu ningĩ haha gakorwo na mundu retwo Rufus Marundu Maina newe director wa kambuni iria cietanĩtio na saini ta Life Care Hospitals gwĩ thibitarĩ citagwo Life Care Hospital kuratuĩka atĩ nĩ director wa kambuni icio hithĩte na mundu wĩtagwo saini na ningĩ agacoka akamenyeka nowe director wa kambuni iria igĩrĩ ciambĩrĩirio nĩ Apero na kambuni ici ciambĩrĩirio nĩ Apero nĩgetha ikorwo thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa SHA. Twiga Apero nĩ ya kũrĩa Dubai no Apero nĩ yacokire kũrugũria kambuni igĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marugũririe kambuni ici igĩrĩ Kenya nĩgetha ikorwo ikĩingĩrio thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA. Ici igĩrĩ ciarugũrĩirio gũkũ Kenya hena kambuni ĩretwo Apero Kenya Technologies Limited na kambuni ĩretwo SIH Kenya. O rĩngĩ ũndũ ũyũ ũgathiĩ na mbere na muogothanio wa makambuni ũrĩa ngũgwetete. SIH ĩrerwo atĩ nĩyo nyene ya Apero Kenya Limited na nĩyo mena shares ciothe 1,000. Directors a Apero kũratuĩka one directors matarĩ na share no directors marĩtwa mao aya maratuĩka nĩ directors thĩinĩ wa Apero matarĩ na share marĩtwa mao makaheanwo. Wa mbere nĩ Maina ũrĩa ngũgwetete atĩ no hithanĩtio na kambuni ciothe ciĩtanĩtio na mũndũ wĩtagwo saini. Acio angĩ hena mũndũ ũretwo Ida Dipsin Vili, hena mũndũ ũretwo Aswath Bidu Lambodaran na mũndũ ũretwo Judy Mwende Gatavaki. Judy Mwende Gatavaki nĩ mũtumia wa David Idei. David Idei nĩ mũtari mũnene wa kĩũchumi wa President William Ruto. Tũcoke gwĩ kambuni ici igĩrĩ ici ciarugũrĩirio Kenya, kambuni ĩretwo SIH na kambuni ĩno ĩretwo Apero Kenya. Ciothe kũratuĩka nĩ njahĩrĩra ya kambuni ĩngĩ kũrĩa Dubai ĩtagwo Sirius International. Sirius International nayo nĩ njahĩrĩra ya kambuni ĩtagwo IHC na cierĩ ciarugũririo Julai 5 mwaka wa 2024. Tũgĩcoka gũkũ Kenya tũgĩtigana kambuni icio gethetio nĩ ratarĩria ũrĩa kambuni icio ciokĩte ciohithanĩtio no tũgĩcoka maũndũ-inĩ mao gĩcanjama gĩkĩ kĩa arimũ. O rĩngĩ mũbango ũyũ wa ũrigiti wa arimũ wĩna thĩna mũnene nĩ mbeca kwaga kũrĩhwo ciagĩte kwaga kũrĩhwo kuma mweri wa September mwaka wa 2024 na kũratuĩka nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ciringi makĩria ma birioni 9 itirĩhĩtwo. Nĩkĩo thibitarĩ imwe iria ihetwo wĩra mũbango-inĩ wa kambuni ĩno ĩretwo Makil iracokorokithia arimũ gũtarĩ ũrigiti tondũ thibitarĩ itingĩkorwo ikĩoya mũrigo wa ũrigiti gũtarĩ na mbeca gũkorwo nĩ iratũmwo. Arimũ arĩa marĩtie na ngathĩti ĩno na njĩra ya mwanya nĩ maroiga mena mĩtangĩko mĩingĩ ya mathĩna ma ndwari hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ thibitarĩ makaga kũrigitwo na approval maita maingĩ gũikara cicerithĩirio. Koguo no mũhaka insurance yũrio rũtha nĩgetha ũcoke gũtuĩka nĩ ũkũrigitwo. Approval to ĩgakorwo nĩ egucia mũno ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna ta ma emergency na o rĩngĩ ona magacokithio matarĩ na ũrigiti. Thibitarĩ imwe nĩ iramera tondũ itirehoka mũbango ũyũ wa insurance, arimũ makerwo macoke mũhuko merĩhĩre cash. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ mau mothe no nĩ oiga mũndũ ũyũ gĩtanga gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ ũtakoretwo ũkĩruta wĩra wa SHA. Rĩu ningĩ nowe wĩ maũndũ-inĩ maya megiĩ mathĩna marĩa marathiĩ na mbere na insurance ya ũrigiti wa arimũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation, gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu cabinet nĩ rĩkĩtie kũhĩtũkia budget nene. Ĩno nĩ budget ya ciringi tiririoni 4.2 na nĩ kũratuĩka cabinet ĩkĩte ũguo na mwĩhoko atĩ magoti nĩ mekuongerereka mwaka ũkĩte wa kĩmbeca wa gĩthirikari. Koguo cabinet ĩkahĩtũkia budget nene makoiga atĩ nĩ mekũnyihanyihia mahũthĩro ma kĩmbeca ma gĩthirikari no mũno marahĩtũkirie budget nene ĩyo ya makĩria ma ciringi tiririoni 4. Metĩkĩtie atĩ magoti nĩ megũgĩkorwo makĩrogoteka na maingĩhe ũrogoti wamo. Waigua nĩ magoti kuongerereka atĩ haũngania haha no hokagĩra wongereri wa mũrigo wa magoti kũrĩ mũingĩ. Muthenya wa mũthĩ Mũkenya nĩ akoretwo agĩkaya nĩ ũndũ wa mũrigo gũkorwo ũkĩmũritũhĩra na haha hena kĩonereria atĩ mũrigo ũyũ wa mahoti ndũkũhũthahũtha ona hihi mũrigo ũyũ wahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũnenaneneha. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩratario nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno rũcinĩ rũrũ. Kĩriga kĩgiĩ kũragwo kwa mũrwaru kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta. Kĩriga gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na kũrikĩra arangĩri a thibitarĩ ũndũ ũmwe na aruti angĩ a wĩra arĩa marĩ wĩra ũtukũ ũcio mũndũ ũyũ oragirwo. Nĩ maroiga matiaiguire thigithigi, matiaiguire ngucanio, gũtirĩ kĩndũ maiguire ũtukũ ũyũ mũrwaru acokire gũtuĩka nĩ oragwo. Ndeto ici nĩ iraihanĩrĩria mũno na riboti ya mbere ya borithi. Riboti ya mbere ya borithi ĩroigĩte atĩ borithi nĩ marĩtie na mũrwaru ũyũ ũmwe ũtagwetetwo rĩtwa atĩ nĩ erĩte borithi we nĩ aiguire ngucanio na akĩigua inegene kĩndũ ta thaa thita cia ũtukũ no
no riu ningi ni kuratuika ati gutire mundu wonire muragani uria woragire murwaru wetagwo Gilbert Kenyua wa miaka 39. Kenyua akorirwo akuite rucine rwa February 7 na akuite thutha wa kurengwo ngingo okite agathinjwo agatinio ngingo. Washington maroiga ati gutire undu no nomwe maiguire arangeri othe maroigaga matiiguire ono kindu oro na kimwe utuku ucio mari hau mirango-ini matiiguire ati undu ono nomwe matiiguire thigithigi matiiguire ngucanio. Na Washington makoiga ati merirwo rucine rungi ni nurses aria mari na muriugo ati nio mokire kumera Kenyua ni ang'etwo na meragwo rucine makerwo ang'eirwo o riri-ini wake haria aramukagira urigiti. Keriga gikarikira gugituika ati ne guthorimetwo nginya mbica cia kamera cia CCTV na gwathorimwo ona cio itironania kindu gikiene no kahiu karia kang'eire Kenyua kuratuka kahiu gaka ni konekanire ni nacio mwe kena thakame riu karenda guthorimwo kuonekane kana gukionwo irore. Kenyua athire na akiamukirwo thibitari no nene ya Kenyatta Dithemba 11 mwaka wa 2024 na arari ward 7B arathiite thutha wa guthinjwo thibitari-ini ingi guku Nairobi agicoka akigia kironda kiria gitahonaga arathiite Kenyatta nigetha akirigitwo no guku ni kwaracokire kuragirwo athinjirwo na njira ya gutinio ngingo. Maundu maya magathie na mbere na kugia Keriga ni nguka nigetha tuthie na mbere na maria megatheti-ini rucine ruru ndakorwo ndagweta ndoiga uhoro wa kambuni itagwo Modern Furniture Pacific. Ino ni kambuni ithondekaga furniture cia gikiro kia iguru na mathondekaga indo ciothe ungienda ite itanda metha dining sets o rumwe na office furniture. No macerere showroom yao guku Nairobi haria bypass ya Ruiru haria thutha wa Clayworks me kuria mwena wa Nyeri haria hetagwo Ruringu na ni makinyite kuria mwena wa Naikuru na bayo ya thimu ni 0709668700. We ithe wa Gacomba ngoragio ngikinyite nguhe cia Njaramba. We Njaramba ni kieka ino amenya kurwa muonia gucagura box ndero ni mutumia wake ati aretirie pick up njeru nywa ya showroom na Njaramba reke ngwire ucio no erutire gutwarithia. We ndero ena mbeca arandikire nginya ndereba ati riu arenda kurutaga wira wa supply. Ni hora muhega atia onawe riu hihinya *462# ucagure box imwe kuma imwe nginyagia ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya *462# amount ugekira ciringi 50 o nginya ngiri imwe. Eni murika ciringi yaku hari *462# na mita 5 no cituike ciaku papo hapo. Thaka na wigerereki itangatho riri ni rihetũki ni BCLB kuma Naikuru yatuika city andu mara invest magathera makiriu ukotuike umwe wa ma investors na Nakuru City tondu username investment ni maragwitira broti thiini wa Nakuru Opal Estate broti prime muno ciendeka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 o waimaramine ya guthie Rungai. Broti ya 8 acre urenderio na thogora wa gutumura wa 550 cash na taito kanengerwo hau kwina mai thitima na perimeter fence. Wiheke wigwatire broti na 550. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Ko book site visit andika kiugo mugunda utume kure 20321 kana uhure 0725 000 ni vinashara na ndagika 53 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwiri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we uthomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily kayuka muingi tugithathaura magatheti. Aya gacokereria nigetha tuthie na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini rucini ruru na tutambiriirie kurora maria me ngatheti-ini ya The Standard. Riu thirikari na ministry kugerera ministry ya Labour na Social Protection ni huthitie wa mukiri wa mbeca iria cietagwo cia inua jamii. Mbeca ici iregeragera thimu-ini yaku kugerera e-Citizen wallet na ni uhuthu guciamukira mbeca ici iria thiini wa M-Pesa yaku. Na kaundu gaka no ukorwo giteterithia na njira ya kurora na urahinya *222# agiko nduri we active thiini wa M-Pesa uguthie kwa M-Pesa agent nigetha maundu maku magikorwo me sawa. Koguo na ndurithia vengi nigetha urute mbeca icio rithia nduka-ini ya M-Pesa. Gaka ni kaundu karia kuri thirikari kuhuthia wa mukiri wa kigina kiria gitagwo kia inua jamii. Ngatheti ya The Standard. Bunge ni iracokirwo muthenya wa ira no ni igicokwo kurambiriirie na ithagathago. MPs maratindira makigucaniria itua ria igoti rigie ni mwena uriku wina uingi kuria bunge. Ngatheti ni gataria ni kwena icanjama nyingi muno. MPs amona makiuga Speaker Moses Wetangula abatie gukorwo akihera wabici-ini ni undu wa uregenyeku wa kiwira ningi ati ndangituika
turi utari na mwena aregemea ni gwikorwo kiama giake githini wa muungano wa Kenya Kwanza igoti kiumia githiru ni regete ati itua ria wetangura ria Oktoba 6 ria mwaka wa 2022 itua ria atuite ya kuiga Kenya Kwanza ati nio mena uige bunge ati ria itua ria mugaru wa watho na jaji atatu magitua itua ria makiuga Azimio ati nio mena uige kuria bunge no ri muthenya wa ira ni guracokire gutuika muthenya wa nditimurano na nditimurano ironekana na MPs makigucaniria ite cia mwena wa aria makoragwo maria ingi thakira na ndeka 20 Mary Odhiambo ni ararugamite kuga itua ria igoti no nginya ritio na Odhiambo aroiga ona wetangura ndangihoko gutuithania itua tariri ni gukorwo ni mutongoria wa kiama githini wa muungano wa Kenya Kwanza Junet Mohamed Otiende Amolo ndumwe na Mary Odhiambo maraikarite mwena wa aria ingi Junet arugama aroigire afatie gukorwo agikuranwo na afatie na arikorana gota majority leader na koiga maundu maya meguthie nambe na guikara ogwo nginya hindi iria itua tariri riricoka gutuika ati ni riateanirio ni igoti ria appeal no ndeto iracokire kugia na kigagayo wetangira akiuga ati igoti ritire na uge wigie maundu maria makoragwo magithie na mbere kuria bunge ati itua riri ni riake Kimani wa Icũng'wa we no ararugamite gubinga na kuregana na maundu vaya view na koiga no we wigitine kia majority na koiga itua ria 2022 ni riri ateanirio na igoti ugwo ni areraga speaker atue itua ringi rieru tondu ati ciama imwe cia thini wa Azimio ni irugite na igacoka kuga ire mwena wa Kenya Kwanza na itigicoka kwirwo ni igoti kuria ifatie gukorwo ikiuga ni ciathie drama eno no arana kanitha thina wa bunge ya Senate tondu senators a Azimio maraikarite vadi ya aria ingi no nake deputy speaker wetagwo Kathuri Murungi ni aroigite ati itua ria igoti ni itua ria hutagia bunge nene ya kibururi no itua riri ritifatie gukorwo kana tikuga ati itua riri rahutitie bunge ya Senate ngathiti ino yothe gatariria maundu macio neka marikeria turi o hau ni gukoretwo kwina ndeto cia ati kiama kia UDA na kiama kia ANC ati ciama icio ni nyitanite no riu ndeto yo na tiguo kuri haha ti uhoro wa kunyitana kiama kia ANC kuratuika ni komerio kimeretio vio ni kiama kia UDA kiama kia ANC ni guthira githirite ni kunino kininetwo na members othe kiama giki kia ANC makaigira thini wa kiama kia UDA iretagwo dissolution ku ni kiama giki githirite no ha ningi ni kuga ati tondu ANC ni guthira githirite members ayo kuringana na watho no macagure guthie kiama kingi wa kiama kia UDA kogo members a kiama giki kia ANC kirale ho kia ANC magiuga matiguthi kiama-ini kia UDA mecaririe kiama kingi no makorwo maitikiritio ni watho gwika ogwo na ni kuria angi magiuga matiguthi kiama-ini kia UDA na no mage guthie kiama-ini kingi maikare me parties maikare matari na kiama ona watho ni umetikiritie gukorwo magikara matari na kiama ANC gatheti ni ratariria yathirire biu kana gifunjwe gigithira February 7 mwaka uyu wa 2025 gutire kiama gitagwo ANC muthenya wa mothe kiama kiu ni githirite ANC rari kana tuge na MPs mugwanja na governor omwe governor wa Lamu wetagwo Issa Timami athuritwo kiama kia ANC na ANC mena MCAs 33 no na thaa icio ni kuratwika ati gutire maratathi ma maja gatagate ka ANC na UDA matwaritwo tore watho ugite kuri registrar wa ciama cia giuteti kuratwika ati President William Ruto no maciajirie meciria akiuga ndarenda maja ndarenda ciama ici nyitane akiuga arenda ANC ithire vio nigetha ANC ituike UDA no ni kuratwika ati president ekete uguo ni undu wa kumakio ni uge uria deputy president wa tene Rigathi Gachagua ambiriirie kuoneka ari naguo president kuratwika ena guoya na kona ati MPs amwe a kiama kia UDA mahota kwambia kumukararia muno MPs kuma gicigo-ini kia Mount Kenya ni tondu ground ni hiuhire muno MPs aya mahota kwaga gwika maundu toria marekaga maundu oro oguo matekuria ciuria ni kurona ati MPs amwe kuma gicigo-ini kia Mount Kenya nigetha megurire kanya kahuhirio kuria ground mahota kwambia gwika maundu ma kuonia muingi me mwena wao na president aramenya uguo ati MPs amwe gicigo-ini kia Mount Kenya mahota gukorwo makionania uregani nigetha monekana muingi ni gukorwo kimaigua muingi ni ukoretwo kiuga MPs aya gutiri undu makararagia na hihi amwe mahota gukorwo makionania mena meciria mao kuria bunge riu president agetigira ati no akinye handu ambiririe kwaga namba cia kuhitukia maundu make kuria bunge ati nikio araguciria Mudavadi na ihenya na aracoka aroiga ndekwenda maja ona ekwenda ANC ithire ikorwo ni yamerio ni kiama kia UDA ngatheti no raiga korwo ni maja identity ya UDA ni ngiracenjirie no ri gutire kindu gigucenjia tondu ANC ti kunyitanite na kiama kia UDA ANC ni komerio emeretio ekamerio ire etagwo Meru ANC ni yari na mucemanio wa kanjo nene ya kiama ha nio matuire itua ria kiama kiao ni manina na makiuga othe ni megwikorwo makiingira kiama-ini kia UDA mamerio vio mucemanio ucio wari wa Friday February 7 no ni kuratwika ati Musalia Mudavadi ekete ogwe na mwihoko ati William Ruto ni akamunyita mbaru kana ni akamucokeria guoko mwaka wa 2030
2032 Oboko Miremba niguo aroiga ati niguo ikia maikitie maitho na makabiria gwivanga marorete maitho kana maitho mao marorereirie mwaka wa 2032 oha ni kuga ati mbeca nginya iria ANC mangiraheirwo mbeca cia ciama na iheagwo mbeca ni thirikari ni kuga mbeca iria mangiraheirwo icio ru ni mbeca igutwika cia UDA na ngikorwo kiama kia ANC ni kirari na mathiri ni kuga mathiri macio ti mao ru mathiri macio ni ma UDA no Edward Muriu aroiga giki ni kiundu gikuhingurira karango andu angi mangikorwo makienda kweheria muungano-ini wa Kenya Kwanza na koiga Kenya Kwanza ha ni hwerithirira uririkane Edward Muriu MP wa Gatanga akoretwo afitha wa kiwatho kiama kia UDA akoiga ni marikanite na thirikari ya President William Ruto na akoiga ona gite giki giake kia munene wa watho ona kingigithie ndari na maundu maingi makwirira maundu macio mothe magatario na gatheti ino ya The Standard githina mbere na gatheti ino kwina riboti cia ati kihiri kia MPs ni kuratwika ati ni maitekete kuria Addis Ababa mbere ya githurano kia AUC kiria Kenya irathie kurugamia mundu witagwo Raila Odinga ndetonere ati MPs taigana rimwe nio mathiete Addis kana hi mathiete na mego ikorwo magithie kuria Addis Ababa na kiuria ni marathie yes ni mego githie no marathie na mbeca cia muingi giki nikio kiuria kiria kinene no MPs aingi ni maraiga ati acia matirarihirwo mbeca ici ni thirikari ati nio marerihira mbeca cia guthie kuria Addis Ababa kuria mego ikora magikara nginya githurano giki gicioke gutwika ni kiarika Raila guko AUC ni arangethanira na mundu witagwo Musaf ucio ti Musafaki Musafaki no roima uyu wa Djibouti na no marangethanira na mundu witagwo Richard Radria Madrato wa bururi wa Madagascar Musalia Mudavadi eta minister wa foreign affairs ni aguthia Addis muthenya wa mothi giki ni kigomano kia mbere kia foreign ministers na gimugomano giki kia foreign ministers ni kia muthenya wa mothi na muthenya wa rucio nake President Ruto ni agagikorwo kigomano-ini kia muthenya wa Juma mothi na muthenya wa kiumia ministers a foreign affairs ama maundu manaja maracemania guthura commissioners AU no nake president kana ma president magacemania guthura chairman na no magaikorwo magithura deputy wake no campaign ona githurano giki gitagikinyite campaign no iguthie na mbere na ni iguthie na mbere na kuhiuha koguo campaign ona thaa icio no irathie na mbere na gwikwo Raila arabatara kura 33 nigetha akorwo akihotana na raundi ya mbere tayari Raila ni akoretwo agitwira ati ena kura kana turakorwo tukirwo ati ena kura 20 na inyanya gioka kurekia na gatheti ya The Standard ro kwena uthuthuria mweru urororania ati county iria ireka wega muno thiini wa sector itiganite uthuthuria uria county ireka na county iria ireka wega muno maundu-ini ma agriculture na Bemwe ni Murang'a na Trans Nzoia cinyitanire 51% Marakwet na Baitha tukanyitana na Homa Bay 50% Uasin Gishu gaikorwo ya gatano 49% county iria ireka wega muno maundu megi ugima wa mwiri Homa Bay na Bemwe 53% Murang'a 52% na Baigire Kisumu Kisii na Nyeri kanyitanire na gikiro gia 46% ha kimako kinene ni Makueni ire atongoragia riu niyo erigetie maundu maya megi ugima wa mwiri githomo Murang'a ni na Bemwe 54% Homa Bay 53% Trans Nzoia 51% maundu megi infrastructure uri Homa Bay gatongoria 52% Murang'a na Baigire 51% Githii na Kisumu ikanyitanira 48% gukiri uguo governors are maroneka ni marutite wira kihinyio na Bemwe ni Irungu Kang'ata na Baigire George na Tembea Gladys Waga na Baithato Ann Waiguru na Bainya Fernandes Barasa agaikorwo wa gatano gioka kurekia na maria megatheti-ini rucini ruru riu minister wa agriculture etagwo Muthai wa Kang'we ni amaketie ataramu thutha wa gutangatha ati mbogo cieho ciendete guikara huguru-ini cia iria citagwo water buffaloes ati mbogo icio ni irio uguo Mutahi Kagwe aroiga we ndukahute andu matikahute wona water buffalo we umenya giki ni gitoero we no ngimo kuhangira gitoero ni kioneka na tondu Mutahi aroiga uguo ha hena thina Kenya gutitukitio maundu ma ugwimi wa nyamu cia githaka koguo thiuka watho ucio ni ugucenjio no na thina tio cio Kenya gutiri ino aroigaga ni irio ati turi gutiri water buffalo na andu no makarirwo ni makirithetie ciao water buffaloes muno ikoragwo India, Nepal, Pakistan, Bangladesh, kuria Sri Lanka koguo the nginya Cambodia, Vietnam, Thailand, Myanmar ire etagwo Burma riu ndiwe kana mundu arihagiraga ngima agacoka kuhanyuka India gugetha gitoero woneka ni ukuona mbogo ino ya mai-ini no na thina ti hau mbogo iria cie thiini wa thi ici water buffaloes tinginyu 2,500 ni guthira irathira ona ni itangathitwo ikerwo ni nyamu cia kugitwo ni guthira irathira kundu ta Bangladesh, Indonesia, Udome na Vietnam na Sri Lanka acio marire ciothe matituirie mutitu ndungimiona riu ndiwe wakihagira ngima watengera ku kana ukimena macio ni maundu maria megatheti-ini rucini ruru ni thaa imwe na